Ogua? Haya. Mothe nĩ mũthenya wa Saturday na every Saturday nĩ ngũririkanagia ngakwĩra atĩ no nginya ngaheana nduthi na ngaheana kĩndũ gĩgwĩtwo generator, na Saturday ĩno ndĩraheana nduthi, generator na itangi rĩa maĩ thĩinĩ wa auction ĩrĩa ĩtagwo How Low. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndirenda gũte mahinda, ndĩrenda gwĩta mwĩhotanĩri wa nduthi ĩno all the way kuma kũrĩa Kawangware. My sister, karibu sana, ndĩrenda gũkĩoro haha. Njĩtagwo Catherine Wanjikũ Kamũra. Kuma kũ? Kawangware. Kawangware handũ hetagwo atĩa? 56 stage 2. 56 stage 2, gwĩciria andũ a Kawangware 56 stage 2 nĩ mũrakĩonera ũmwe wanyu, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ehotanĩire nduthi. Ta njĩra ũrĩa gwathire kana ũrĩa wekire. Ndekĩrire kĩbaũ kwĩ M-Pesa, ngĩthiĩ kwĩ Paybill, ĩkĩnjĩtia business number, gĩkĩra 77892. Haha, account number rĩu hau nĩho hena ũhoro, wekire atĩa? Account number gĩkĩra bike, bid number 1755. Rĩu ndĩrenda gũkũnengera service andũ othe makĩroragĩra kwĩ mũthenya barigici, ngũririkanie atĩ How Low no ĩrathiĩ na mbere na gũtuga Akenya, na ũraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa Paybill number 77892, account name hau nĩho rĩu ũrathaka na namba ciaku, the most unique na the lowest. Maitũ, ndĩrenda rĩu ũingĩrie cabi yaku haha. Jijo, eheria rĩu helmet iyo hau. Hapo. Tani nyamũ. Bas, rĩu nĩ watani. Rĩu ndĩrenda wĩke ũguo ũkangwonie. Ndĩrenda ũhihinye haha. Wona hau? Hau? Eni? Ndũkĩhihinye. Waigua nyamũ nĩ yaruruma? Iko sana. Iko sana bamba. Wow!